Niende gweda gayo menyage nige nagamuna newe tadone oje kagawega nauka nyenda igosiothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga na niĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma haleluya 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 Mwathani haleluya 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 Mwathani wagereire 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 Mwathani wagereire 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 Mwathani ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage naguo nĩwe waheire nĩwe ũngĩragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindana thaka mwe Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ tũrambararia rĩtwa rĩaku na kũrĩkumia nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩringithanio nawe gũkũ thĩ ĩno ona matu-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũtĩĩte mũno mũno tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watũtiganĩria hĩndĩ ya mathĩna maitũ Ngai o mũthenya na ũtukũ nĩ ũtũmenyagĩrĩra wega Mwathani na ũngĩthengia hinya waku tũtingĩoneka mũthamaki nĩtio tũrakũgoca mũthamaki mwega nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũkoretwo naguo igũrũ ritũ Ngai rĩtwa rĩaku mũthamaki rĩrogocwo nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya harĩa hothe aratwĩrorera arĩ Mwathani ndamwĩtĩria hinya waku mũtheru Ngai nĩgetha atuĩke wa gũtheremio nĩwe Mwathani ona gwĩkwo maũndũ ma ũtugi nĩwe Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mũtungatĩri David ya mũthamaki aoka nĩgetha arie kiugo gĩaku Jehova we wĩkĩraga ndungata ciaku hinya nĩ ndamwĩtĩria hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mwathani ũndũ ũrĩa wothe tũgwĩka Ngai reke tũteithio nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ njugaga na ngauga tũtingĩhota tũtarĩ nawe reke tũteithĩrĩrio nĩ roho waku mũtheru na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na gwĩtĩkia amen nĩ thengio mũno mwĩroreri wa Sky Cable TV
twiguko muthenya wa umuthe na nindiracokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe kanya kangi nigetha tuonane umuthe ni tondu wa utugi wake muingi ona hinya uria umanite na kuriwe ni njui wi mitambo-ini haria hothe uranjirorera uri Ngai wa muoyo wa kurathime ni njui ni uraturora muthenya wa umuthe na ni njui kuria guothe uragikorwo ri Ngai witu ni agutwika wa gugwikira maundu manene ni aguikarira kiria giothe uturaga umisite nigetha nginyagia gigukinyira muthenya wa umuthe ndirenda thie ngenda-ini citu cia FB warikia gukinya kuria ngwiraga kaingi kou ni gutufollow utufollowaga ugacoka ukaraiki ugacoka ugeta andu aingi o uria kwahoteka nigetha umarehe ni makeigue uhoro uria uri guku muthenya wa umuthe na ni njui Ngai ni agugikurathima na gwike maundu mega ucoke uthie mwena uria ungi wa YouTube warikia gukinya kuria YouTube gwa Sky Cable TV Kenya kou ngwiraga subscribe kou ngwiraga subscriber uguo niguo ndinda ngikwira na kwiraga na heshima nene ika mundu uria ungi wega nigetha nawe ugagikwo umuthe ndina mundu retwo David Wawelu David Wawelu ni mutungatiri uria ngamunini guku gwa Sky Cable na ni akire na utukufu na Ngai ni amuhuthagira na njira nene na ni njui ni uramuthikiriria haria hothe uri mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na ni njui ni ugu comment na ni njui ni ugu subscribe na ni njui ni uguthikiriria kiugo kia Ngai ni ngwendete ni tondu ni ukoretwo ugitunyitirira guku gwa Sky Cable na ni njui onawe no ukinyendete ni tondu wa Ngai ikara mitambo-ini ya Sky Cable ni Getoro Praiser na ni ndimwendete ni tondu wa Ngai mwathani arokumio. Amen. Amen. Karibu sana mchungaji. Asante. Wero wati amatura ine. Wa matura matire na uru. Kumaririgana. Kumaririgana ri. Matura matire na uru. Niguo. Gukwe na thayo. No turahunjia. Jesu. Jesu no turamuhunjia kore matura ine. Okuria gugwitwo Kariobadi. Kana ni urahamire. Ndiamite. Ndio andu ni marahama no tuko. Turerwa atirere. Twabe tuhunjie Jerusalemu. Utanaba kumira Samaria na Judea tabe tuhunjie kura Jerusalemu ru Jerusalemu tutire turegwatira kabisa mutire muragomania turagomania na mundu wetirwo Joshua twate kure gothe wakinyagithia maguru maku ningakunegera kundu kuriku koguo ri tutire tabe tunegero itura riothe ria Kariobagi tugiena ministry yuke moko-ini manyu yuke moko-ini maitu tugiera ministry strong kuria riu twicoka guthie kura Samaria na Judea ri no urasiria uithie Samaria na Judea hau mono no ambe uhunjie Jerusalem no nyambe uhunjie Jerusalem ndiga ndagia na mithingi tondu mithingi niyo ya bata niguo sande kwa anagati sande kwa kwega muno na gutuka ndiakionire siko akamitha ndikanya kingerire mitambo-ini ndamweteire muno akire ujumbe na agicokia giuke we siko twae nake kuria kwa mundu ndamwetereire kuria muno ndeciragia umekula huyo ndeciragia ndasara juu ndeciragia siko kuringana na uria kire murumiriri wa uyu witu ri nyago uyu kakiria kuria uyu kasande akire ndumiriri no nje yakare sande ni wege mwete ofisi sande rwaki ukimutwara ndwaki ukimutwara sande ni wege ndwi muthungu atwita no guthie tuguthie muthungu ngothie onjero ndwe tithure nyige andu arauma nikone andu akuma we hau tugacocere ngui aure ndugacocere ngui by the way mutungatiri ni twatigireire twaragia horo wa fatherhood na ndaragia horo wa understanding fatherhood ni wega mundu amenye baba wake wa kiroho no ni tondu ni ndakwirire andu ingi matire baba wa kiroho riu ugathi wakora mundu tawenda na baba wa kiroho ri nyagira maundu mawe marito muno niguo tondu heno ndaugire kiuga ati muciari hena haria agio ni gukurera na gukinyie na one haria baba waku wa kiroho agio ni kwambiriria niguo na akiagukinyie o mundu ari wira wake niguo na ngicoka rinda gutwarira thini wa Efeso 6 ngikuonia mababa maria tukire namo ngikura ni kuri Ngai tiwe kiria tiwe baba witu ithuothe twakima twacoka ukahari baba waku wa kiroho mutungatiri niguo tuoka hari aciari na ndagikorire ngia caitani no ekwari baba waku wa kiroho na ngiuga ndiramwenda ucio ngiuga tutire hamwe riu na koguo ngikuonia andu type
Mariana Mariana na ndakonirie ngikwira no matuike baba waku wa kiroho riu ni wage no ukorwo ukimenya baba waku wa kiroho ni uriku na no wega mundu agie na baba wake wa kiroho na twatigereire aria ndakwiraga ngikwa tondu topic ino yari ndaya ri ngikora tutingihota gwika ata tutingihota kumirikireria ndiuga ni wega turore mundu umwe thiini wa Biblia watwaranire kiria na baba wake wa kiroho na handu ndugata ya Ngai gwetwo Elija yathire handu Elisha na gwana baba waku nye guthie nake no ndugata cia Ngai ile itingewira ni baba wao tondu ndakurenge kuratiriri tikira mundu rithio ukiuga ni baba waku akiro niguo o mundu nyari mucia na ngikuratire guti mundu waciari ri kana atatu koguo ungiwa mundu atuma gicunje guku agatuma kura kungi ni mundu mutukanire niguo tondu ndamya baba wake wa kiroho niki ni uriku so tothe thiini wa Second Kings athamaki wa keri hau igiri wigue tuigwe thabari ya mundu gwetwo Elisha na Elija na ndukarigana ati Elisha wira wa kire wa kurima nigetha ndugata Ngai gwetwo Elija nigetha ekiate nigetha athia gikiate agikimwite nigetha riu atiganiri indo atiganirie ng'ombe nigetha mbere kurumirira ndugata Ngai gwetwo Elija riu tugithe thiini wa Second Kings kana athamaki wa keri o hau igiri tukiambiriria hau igiri ri athamaki wa keri igiri twambiririo hau imwe kuga kiugo kia Ngai uria kirauga kiugo kia kirauga atiriri na riri Elisha nyerite mutumia uria ariukitie murwe ati athame we mwene na andu a mucii wake mathie magatura bururi ungi tondu mwathani ni haririirie kurehe ng'aragu bururi ucio na yaria guikara miaka 7 na mari njira Elija akira Elisha atiri riu ikara haha tondu mwathani ni ajathite thie o nginya Betheli no Elisha akimucokeria atiri o ta uria mwathani aturaga muoyo ono ta uria we mwene uturaga muoyo ri ndingigutiga ni undu ucio magithie o nginya Betheli niguo nwarora ngirora kio kia Ngai ri kiari oro andugate gwetwo Elija na Elisha na Elija ndugata ya Ngai rera Elisha atiriri ati mwathani nyamwathite na akamwita akamwira athie kuria Betheli no nyurona Elisha uria aramwira ehe otola Ngai atolaga muoyo ri ni ndingitikira gwika atia tondu kule kwina njira mungitigana na baba waku wa kiroho njira itari njega muturire waku wothe tule na thina na ngikora atiriri ni uru muno kuma ari baba waku wa kiroho hindi ria utegwatire kindu kiria wikite atia wagiro no korwo kigwatira Elisha nyoi hena kindu atamukirite hinya uria wari thiini wa Elija na nikio rona riri kio kia Ngai kirauga atiriri ona amurate Ngai nyamwathite athie kura Betheli amurire otora Ngai aturaga muoyo ni ndingitikira gugutiga niguo ndingigutiga atia na nduri urangaira na ndiramya gwiciria haha ri ruciri kigo gikirwa ndireciria ri ndireciria ni ta Elisha ari aiguithagio ni roho atiriri Elija arenda kumutiga Elisha no Elisha ri no wathire na mwire kana Elija ni Elija na riu ri ino ni thabari ya Elija Elija tondu o haha ri twithi kurikira ri nyukuona uria Elija eguthie koguo ri yari o party yake yari o party gweciria Elisha ri ni aiguithagio ni roho akaiguithia atiri mundu uyu ri nyarenda gutiga no nake akamenya atiri angikindiga atia adiga nake ndari kindu Ngai no riu nikio raigwa Elisha kima otora Ngai aturaga muoyo niguo otoria we mwene uturaga muoyo ri ndingigutiga ni undu ucio magithie o nginya Betheli tarikiriria na riri ku Betheli ni kwari na gikundi mwai-ini wa gatatu na riri ku Betheli ni kwari na gikundi kia thirito ya anabii nao magithie Elisha makimuria atiri ni uramenya ati mwathani nyekuoya mwathi waku amutigothokanie nawe umuthi nake Elisha agicokia atiri uguo ni njui no riri rekei uhoro ucio ukinye hau tarikiriria ndarenda story icio tarikiriria ito gutiri kindu gifata ta gutigana na baba waku wa kiroho utegwatire kira wagwo no korwo kigwatira na nikio rona riri ndona hari yari ngorire na kuroro wa nabii nigora marathi kuri Elisha makamuria atiriri ni uramenya ati mwathani ni ekuoya mwathi waku bona ti mwathi wao niguo ni mwathi wao wa Elisha ni tondu ngorira kuratiriri o mundu nyari baba wake wa kiroho riu uyu ri da Elija
ndari baba wa anabii aya aya ni marĩ na baba wao nikio maramwĩra atĩ ũmũthĩ mwathani nyekwa mwathi waku nyekũmũtigithũka nĩko ngũrĩ ndakora atĩrĩrĩ Elisha tondũ nake arĩ ndungata ya Ngai rĩ na nĩ mathiĩte mũno na Elija rĩ onake roho wa Ngai nĩtamoragĩria tondũ rĩrĩ ũngĩthikĩrĩria arĩa mũraini wa gatatũ rauga atĩrĩrĩ nake Elisha agĩcokia atĩrĩ ũguo nĩ njũĩ koguo already Elisha nyoĩ atĩ Elija nĩarenda gwĩka atĩa kũmũtiga kiugo kĩa Ngai gĩacoka gĩakiuga atĩrĩrĩ Elija ikimera atirere atereke ihoro ucio kinyau muraini wa kano koguo atirere hindi yo Elija agicoka akira Elisha atire riu ikara haha tondu mwathani nyanjathite thie o nginya Jericho kathikiriria riu ni mathie nginya Betheli na thabari na uthie Betheli ri Elisha ritwa atirere ni mundu gwetwa Elija ikara haha nyarega ni makinya Betheli Elisha nyaramenya ati Elija na kumutiga na nyo acoka nya proof nya nabii aria ati Elija nyaenda gwika atia nyarenda guthie na Elija waga kumwira niki Elija ndangĩtĩkĩria kumwira ni tondu Elija ri ndakuria atirere rosi gutiri kindu kiuru ta gutigana na njira njuru na baba waku wa kiroho riu Elija ri ngwĩcia nyathũraga gutigana na baba wake wa kiroho na njira tari njega na nikirona riri ara muraini wa kanari ero athie Jericho ri nake Elisha akiuga ati no Elisha akimucokeria atiri o to uria mwathi aturaga muoyo ona ta uria we mwene uturaga muoyo ri ndingegutiga ni undu ucio magithie o kinya Jericho rende itarakaina gutigwo ni tari ya kere litambere kuma Betheli riu marathie Jericho na Elija no arenda matigane na Elisha o mundu etware nigetha Elija ri one kanya gake agwika atia gagugithie no urona ndungata ino ya Ngai ndungata ino nawe gwetwo Elisha ri na no nyendia ni merute na kiugo giki mahane ta mundu gwetwo Elisha ati ona mathina makumbi tondu reke ngwire mathina matiagaga reke ngwire ruci njira njua ngauga atiriri ati niwe agwetagira inda ria Ngai no ureta wikarete muno ari baba waku wa kiroho na nduri uri egwatira no wega gukiririria ni tondu no Elija ri nyaramenya atiriri thabari yake ni nginyu ya gutigana nake na Elisha na rageria ona njira ciothe iria angitigana nake na mundu gwetwo Elisha no nona nake Elisha nyararega ni tondu Elisha nyaramenya atiriri miake yothe tikarete na theri nduri wa Ngai ra inyoro koragwo naguo na Elisha emu yake yarere kugaya tondu nwagio ni gukorwo gitukia baba waku wa kiroho riu ri Elisha nyenda kugaya undu uria wari thiini wa Elija na nikirona riri Elija akira guthi kuria Jericho ri akimwira bana Elisha ni ndingitikira gugutiga haya mama hau ri ukithoma muraini wa keri yari muraini wa gatano ri naguo kiuga gwa atiriri na riri kuu nakuo ni kwari na gikundi kia thirito ya nabii na magithie Elisha makimuria atiri ni uramenya ati mwathani nyekwa mwathi waku amutigithukanie nawe umuthi nake Elisha agicokia atiri uguo ni njũĩ no riri reke ihoro ucio kinye hau no ni makinya riu kuria nakuo Jericho no kwaya na nabii angi na ongorie tondu baba wao na oti Elija matingiamwirire ati mwathi witu mamwira mwathi waku ni ndenda ndikakwenda kaundu rathio kinyita thiini wa kiugo giki turathie kuria Betheli kuma na nabii mamwira mwathi waku gukura kuo Jericho ri ni kwagĩa na nabii angi na mamwira ati mwathi waku Elisha ti witu ithuĩ ni waku no tondu anabii ndakuria wira wao ni kuingo anabii makoma mari maitho akigongona koguo ni monaga maundu maria meuka kuhappen na no monegie maundu maria mahapenete riu anabii ni maiguritwo maitho na makonio Elisha Ngai nyarenda kuoya ndungata yake gwetwo Elija nona riu ni nikio marathi makera Elisha atiriri ni uramenya na ni wega muno korwo anabii no marugame matungatire Ngai na manaroho diwe cia kono Ngai agetikira kumahitha no na aya ri Elisha ndari baba wao no Elisha athie kuria Betheli ri nyathi anabii ale ni maiguro maitho ni mona umuthi mwathani nyekuoya mundu gwetwo Elija acoka athie kuria nakuo Jericho na anabii akuria ri na ni tondu mari thiini wa meri ya roho ri na makiona undu uriku na makira Elisha mwenye watandu kwa atiri hindi yo Elija agicoka akira Elisha atiri riu ikara haha tondu mwathani nyanjathite thie o nginya rũĩ-inĩ rwa Jorodani na Elisha akimucokeria atiri o toria mwathani aturaga muoyo ona toria we mwene uturaga muoyo ri ndingigutiga ni undu ucio magithie na mbere na rugendo rwao tathikiriria ino ni thabari ya gatatu ya mbere yuma ya guthie Betheli ya kere yuma ya guthie Jericho riu ni mathie kura kundu gwetwo Jorodani
no le turona Elisha fiyo nyatwete itua akauga niye ndire hinde nditikira gugutiga utarura ngaira ki utarura ngaira akiregerera haria ni ndingitikira ungikindiga atia irathimo ciakwa ngithina cia atia ndatiga irathimo ciakwa ndathiĩ ku watwarira irathimo ciakwa nona riu mwaini wa moja akiwa tena riri anabii 50 a thirito ya anabii makimarumirira o nginya rũĩ-inĩ rwa Jorodani nake Elija na Elisha makirugama rũtere-inĩ rwa rũĩ na anabii acio makirugama o haraya nake Elija akiruta nguo yake ya iguru akimikunja akigutha mai namo makigayukana maita meri nao makiringa thi nyumu o nginya murimo uria ungi tarora hinya uria wari thiini wa ndungata gwetwo Elija niguo ni mathia thiini wa ni makinya Jorodani na mariko marauga atirere hari hatiari na njira niguo Elija aruta nguo yake niguo kio kia Ngai kirauga aruta nguo yake ri agutha mai maria agutha mai ri kio kia Ngai kauga atirere ati na mai makigayukana hakigia na njira hagia njira ri makiringa no anabii ri matigitwo mwena uriku mwena uria mwaini wa kana akio ati nake Elija akiruta nguo mwaini wa kenda hindi yo Elija akira Elisha atirere njira undu uri ukwenda ngwike itari ndireherio kuma hariwe nake Elisha akimwira atiriri ndaguthaitha ungaire hinya wa roho waku maita meri tathikiriria Elisha ona yani inaura ile kutamani ona ndendaga ati hinya o uria wari thiini wa Elija amuri atiriri ni ndirenda undigira hinya uria winaguo maita maya meri aja ndakuria ngikwira akwira mundu ni aria heragwo double portion ndakwira atiriri hinya maita maigana na nikirona atiriri ndungata ino ri yani so powerful egwetwo Elisha ni tondu kio kage kiwa atiriri ati hindi ria Joshua athire akirani Jericho ri Elisha athire akirora no aranire no atigire kirumi guko Jericho akirora akirani ndungata ya Ngai na rukariganirwo Joshua ari wa kere kuma kure Musa tiwe agitigeirwo giti no atigeirwo giti kiu ni uria ni mundu gwetwa Musa ya utwarithia na mbere thabari ya cia Israeli na riu ni wona nake riu hari nake Elisha ri akierewa ni na inde wa kere kuma kuri Elija no ni na Joshua ri ni ari ngurani na ngurani itu na Joshua ni no Joshua ndari na hinya toria ndi naguo tondu we atigeirwo ni Elija hinya maita maigana koguo maundu maria Elija angiekire ri Joshua nyangiamekire mundu gwetwo Elisha nyangiekire maita meri mori Elija kaga atigirwo double portion atigirwo mahinya maita maigana hinya mai ndukathakira mundu akureta tirere ati ndienda undigire kiho kira wina kio kia deliverance no ukindigire ki maita meri mori orekaga na ndio nyura we uraragia kiugo kauga ngoma iria ciothe cikwara ukite muthenya wa muthi ndirambiriria kumuthukangia ngimuharaganagia ureciria nake onera hinya maita meri maku ri niguo cikata na njira iriku nwaigua uguo niguo Elija mwirire nima kio kage akiwa atiriri hindi yo Elija akira Elisha atiriri njira undu uri ukwenda ngwike itari ndireherio kuma hariwe nake Elisha akimwira atiriri ndaguthaitha ungaire hinya wa roho waku maita meri 10 Elija akimwira atiriri undu ucio woria ni murito no riri nyuri hingio undu ucio angikorwo nyuri nyona ngieherio kuma hariwe no waga kunyona nduri hingirio niguo tathikiriria ngwire na no nyende mwiroreri witu ayerewe kiugo giki ni wega muno hindi ria uratwara baba waku wakirona njira njega na gutiri undu muritu kana undu wi hinya baba waku wakirona tangihota gugwikira niguo agiko ngwataniro yaku nake ni njega na ikiri wangiari horo wa gusubmit nima kunyia usubmit thiini wa maguta maria mandungatira Ngai akuhe to twambire tukiona atiriri ndungata ici Ngai aheanite ri ti mundu uga ati ni ngwenda baba wanona niguo koguo na baba ungio baba ucio tarira iratu we no ahote gukuhoera we ahote kura kiratu kia 10,000 no wenda na kira niguo ni tondu gutiri undu murito nona Elija aramuratiriri hau muraini wa 10 ati undu ucio woria ni murito no riri nyuri hingio ndu ucio angiko nyuri nyona niguo nona angerio kuma hariwe no aga kunyona nduri hingio 11 gakiwa atiriri na riri hindi ria mathiaga na njira
o makiaragia ri makiumirirwo ni ngari ya mbarathi yarerembukaga mwaki yagucĩtio ni mbarathi ciarerembukaga mwaki ikiamũrania Elija na Elisha nake Elija akioywo agitwarwo iguru nikegwokanio na rĩrĩ Elisha na rĩrĩa Elisha onire ngari iyo akiugĩrĩria agitaga Elija akiuga atĩrĩ woi baba naigua amwĩta atia oi baba nĩ tondũ arĩ baba wake wa kĩro nĩguo wa kiroho na rĩkĩo ngwĩrire ndakora atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru na rĩkĩo na mũndũ gwĩtwo Elija rera Elisha atĩrĩrĩ akorwo nyũkũnyona tũgoka gũtigithũkanio nawe koguo ũrĩa Elija endaga gwĩka harĩ Elisha rĩ endaga kũhakikisha atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nyamuona ni matigana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nyamuona akĩeherio na andũ aingĩ matietagĩrĩra ihinda rĩu rĩa mũico meterere atĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya we warathimwo watuĩka ũmũthĩ baba waku akĩrwo no athiĩ akũhingũrĩre akũhingũrĩre ministry andũ matiragia ihinda rĩu na nĩkĩo ndagũcokirie ngĩcokia rĩrĩ harĩ mwana ũrĩa werire baba wa atĩrĩrĩ ni ngaĩra indo ciakwa tondũ agairwo ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire ndetereire irathimo icio cikorwo cikinyanĩrĩkĩte yani agimare ahota kũrengerwo kũmaintain irathimo irĩkũ nĩ tondũ ũmũthĩ rũciũ no ũgaire twana twaku indo na tondũ nĩ tũnini rĩ twana tũu rĩ nĩ kwananga tũkwananga nĩ tondũ tũtirĩ tũrakinyanĩrĩka koguo baba ũyũ no nginya ambe arore nĩ mũndũ ũrĩkũ aragaĩra no na thaa ici mũndũ eragwo ambe ũkomae makarega nawe andũ no matenda na nĩkĩo ndakwenda kũra atĩrĩrĩ nĩ igua Elija erire Elisha atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũhanĩka tondũ ndakorwo ti ũrĩ mũritũ arĩ baba waku no nginya nawe uhakikishe nĩ wanyona tũkĩgayũkanio nawe rĩ no nginya uhakikishe nĩ wanyona koguo nĩ watigĩrĩra atĩ tũtinatigana nginya ndagĩka ĩno ya mũico na ũguo nĩguo andũ aingĩ matahotaga gwĩka wonaga mũndũ ona no ambĩrĩria kũrathimwo no agĩa gakari no ambĩrĩria kũgĩa buroti ũkona mũndũ ũcio nyambĩrĩria gwĩka atĩ nyambĩrĩria kwĩyambararia nyambĩrĩria kwehera nyambĩrĩria kũra tũtarĩ mũndũ no akariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩma nĩ mũrathime no ũrathime tondũ wa baba ũcio wa kĩroho na rĩrĩa wera na kũrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtigana na njĩra ĩtarĩ njega ũngĩcoka thĩinĩ wa kĩambĩrĩrio ũrore mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu na Loti ndakorire ngĩkũra atĩrĩrĩ Loti ndarĩ handũ Ngai amwĩtĩte Loti ndarĩ handũ Ngai amwĩrĩire ũhoro wa irathimo atĩ akĩmwatĩrĩ gũkũrathima erire Ibrahimu no maandĩko mangĩ mauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Loti rĩ nĩ arathimirwo tondũ nĩarũmĩrĩire mũndũ arĩ na mwĩto arathimirwo nĩ ũndũ wa Ibrahimu no mahinda marĩa matigana rũciũ no ngũcokera ũguo na njĩra ĩno ame haha inyuĩ mũtarĩ baba wa kĩroho we waumire arĩ baba waku wa kĩroho ũgĩthiĩ kwa adopt baba ũngĩ coka magomano-inĩ ma njĩra ũthiĩ wethe baba waku nĩ tondũ mathĩna marĩa ũragerera maũndũ macio maritũ ũragerera tondũ waumire kũrĩ moko-inĩ ma baba ũrĩa Ngai akũnengerete nĩwona na ndakwenda kũra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu matigũthokanire na mũndũ ũgwĩtwo Loti amũra wĩcagũrĩre kũrĩa ũkwenda niĩ wauga gũthiĩ mwena wa north nĩ ngũthiĩ south wauga gũthiĩ east nĩ ngũthiĩ west marĩko mangĩ mauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Loti ecagũrĩire kũndũ kũrĩa kwarĩ kwega kũrona hata kũrĩ kwega na tiwe wetĩtwo na ndagĩkorwo arũmĩrĩire mũndũ arianagĩrwo atĩrĩrĩ ona korwo nĩ wecagũrĩre kũrĩa kũnoru rĩ mũndũ wĩtĩtwo Ibrahimu rĩ nĩ mũndũ mũrathi nĩ tondũ harĩ na agano kana nĩ marĩte mwĩtwa na Ngai atĩ Ngai nĩekũmũrathima koguo irathimo ici rĩ mũndũ ona agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo irathimo ici agĩte irathimo ici tondũ nĩarũmĩrĩire ndungata ya Ngai yarĩ na mwĩto nakĩo Ngai kiugaga atĩrĩrĩ mahinda marĩa andũ aya matigithũkanire nĩ ũkũririkana Loti akiuma kũrĩa ũguo ndarĩ kĩndũ ĩni ona mũtumia akĩririkana agĩtuĩka nginya ihiga nginya mũka ndarĩ no twana ahotire gũthara tondũ mũtumia merĩtwo matikĩahũgũra na thutha kĩagire gwathĩka ndathĩkire no nĩwona no rĩu rĩ nĩwona mũndũ acokerera Ibrahimu atarĩ kĩndũ na rũciũ nĩ ũgũthiaga ũngĩkorwo marĩ baba waku wa kĩroho ũgĩcoka Ngai amĩkaga sure wacoka ũtarĩ kĩndũ baba nĩ waririkana ngiuma gũkũ nĩ ndarĩ mũrathime ndarĩ na ngari ndarĩ na tũburoti no ndagĩkorwo ũgĩcoka ndũkoragwo kĩndũ wena mũtumia wokire wahuruma kona ũkagĩkĩnjĩra ndio ndagũtaga wĩra barabara ũkagĩkĩnjĩra mũtungatĩri nĩ ndarĩ na tũkaitwa barabara rĩngĩ tondũ ndagũtaga wĩra barabara rĩngĩ mũria Kariũbangi ngari ĩrĩ kwa ĩkĩnjĩra rĩu ngĩmũria rĩu kwenda atĩ akĩnjĩra rĩu
ni ndacoka tu no nyende woere nyambe njokio tongoria ndari ngimurate hindira wali no tongare ni wake utagicunje hindira na baba wake wake roho ataru yagia baba wake roho ri ngima ukwamba wiki ogwe tare uta ni matwara ko matwara ngima tare utare kindu wambe ukyo submit ucoke utungatire Ngai nigetha nginya Ngai agiuka gukurathima ri oni ati uko mundu mwihokekeku tondu already ni wambite kwihokekeka na mutumia ucio reke ngwire ni ndonete roho ri ari thiini wake ndagikarire kanitha-ini mandaikarire kanitha-ini ni tubesa kana atakire kindu riu no igua ndari kindu no kamura wambio submit onyihe ucoke submit akorwo ni gicunje kiu utautaga Ngai akurathimite na mbeca no utaga gicunje eguo nona ndwakira ndungata na renda arathimwo ringi riu ndurathimwo riu nigetha urathimwo ngai ucokia ari urari na haria no wagire kwamba gwathika haria ndathire gwathika na renda acokio ho na renda acokio ho riu amwirire ati ndamwirire riu kwamba guikara kiwongona-ini wambiuria kiwongona riu kira ngai ari kurathima na kiogo ko karuta gicunje gia 10 riu korwo ikomite ni thini wa kiwongona kiriko no rute wira wa Ngai witikira uthondeka ngwataniro yaku na Ngai ndai kwa Rose mundu ucio ndangaikarire kanitha-ini mundu ucio no kurorire atonga eta hakirituha ndu yandu mendaga irathimo andu mendaga riri na matienda kuriha ngarama ungirora taru Elisha ri utiandu kiuka gikira ati andu Elisha atigairwo hinya ni Elijah ati hindi iria mari maundu maria mothe Elijah ekaga ri Elisha tandu wakirio hau makire nake ri ndari ndiarire Elisha ati mothe ngwenda kuona kandu amukite kira githiini wakwa no amutigire ndaika ya muico akoma ona ati mundu ona ndamutigira hinya uyu ri ndekuwananga ndekutumira uru na rikio na riri mundu athie kambiria ministry tondu waumire gwa baba waku wakiro na njira etari njega ri wathii wambiriria ministry ri igakinya handu ministry karituha ukainga nona tikuga ati na mwito no kiria wekire mwito wiho no agent no nginye ko wewe wamukirire ministry una ili kiria uri mchanga so hauko umekoma niguo nona ritiari hinda riega riaku ria guthie kwamba gutia baba waku wakiro thika igure ministry niguo nona na nikio ukora Rose ugakora taro ni dala bara do reke ngura ni munafi no ni dikira nafi tara tara dikira nafi ara mabagira ukiri saika ndo watera ri saike no wekate na reke ngura ndira tukana na bara nyingi muno bara nyingi Rose no kiogona gitingethira ni tondu ni ndakomaite na ni Rose wona haria nginyete ri ngiete tondu ndari mukomau ndakomaite kiroho so nikio na bara ciara hukari nihotaga gwiti niguo nihotaga gwitiria riu kiugo kia Ngai yakiuga atiriri nake mundu gwitwo Elisha ri nĩwaigua ũrĩa Elijah amwĩra magĩrĩko make makiuga atiriri makiuga na hĩndĩ ĩrĩa anabii arĩa 50 athĩtwo anabii arĩa moimĩte Jericho mamonire makiuga atiriri rĩu roho wa Elijah ũrĩ na Elisha nao magĩthiĩ kũmũtũnga magĩturumithia mothiũ mao thĩ mbere yake nĩwona mundu witwa Elisha Nyagaya 15 niguo anabii arĩa matigetwo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ koguo na ndũkariganĩrwo wa ati nake mundu gwitwo Elisha ri agicoka tondu rwĩ rũrĩa makĩra rĩ na Elijah rĩ nĩ rũtecokire niguo njĩra ĩrĩa yarĩ ho rĩ na ithe ndagĩcokire ĩkĩhingana koguo Elisha rĩ kĩama kĩrĩa kĩa mbere rĩ nĩ kwamba gwĩka atĩ na ndikakĩgwo nĩ kĩarĩtie hau gĩtucoke ha 13 agĩcoka akĩoya nguo ya na rĩrĩ Elisha onire ngari ĩyo akiugĩrĩria 12 na rĩrĩa Elisha onire ngari ĩyo rĩ akiugĩrĩria agĩtaga Elijah akiugaga atĩrĩ woi baba owe mugiteri munene wa Israeli ni wathie nake Elisha ndacokire kumuona ringi nake Elisha akiruta nguo yake ya iguru akimitembũranga maita meri 13 akiuga atiriri agicoka akioya nguo ya iguru ya Elijah niguo ĩrĩa yagwĩte yumĩte hariwe agithie nayo o nginya rũtere-inĩ rwa rũĩ rwa Jordan 14 akigutha maĩ na nguo ĩyo ya Elijah akiuga atiriri mwathani owe Ngai wa Elijah ariha agicoka akigutha maĩ ringi namo makigayukana maita meri akiringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩwona nyatigĩrwo hinya tondu o kĩama kĩrĩa Elijah aringire gĩa kũgayũkania maĩ marĩa ma Jordan nake Elisha nake no nĩeka atĩa nĩeka ũguo ngĩthoma 15 rĩ akĩona hĩndĩ ĩrĩa anabii arĩa 50 athiritũ ya anabii arĩa moimĩte Jericho mamuonire makiugaga atĩrĩrĩ rĩu roho wa Elijah ũrĩa ũrĩ na Elisha
nao magithie kumutunga magitumithia mothio mao mbere yake koguo anabii ngũrire nĩ monaga matiarĩ o Elija agĩtigĩra Elisha hinya ũrĩa arĩ naguo no tondũ anabii nĩ maitho rĩ nĩ monire makĩona atĩrĩrĩ ũyũ rĩu ti Elisha ũyũ nĩ Elija tondũ nĩatigĩrwo hinya na roho ũrĩa uma thĩinĩ wake wa Elija nona hala 17 rĩ tũgĩthiĩ ũkorekereria yakiuga atĩrĩrĩ 17 yakiuga atĩrĩrĩ nao makĩmũringĩrĩria o nginya akĩmareka mathiĩ na andũ acio 50 magĩthiĩ magĩcaria Elija kũu irĩma-inĩ na cianda-inĩ handũ ha mĩthenya 3 no matiamuonire no makĩhũndũka harĩ Elisha tondũ ametereire Jeriko akĩmera atĩrĩ githĩ ndiamwĩrire mũtigathiĩ nĩ anabii anabii nĩ magire na nganja makĩatuka na gũthiĩ kũmũcaria kũrĩa irĩma-inĩ Elisha akĩmera nĩ sawa no marĩko mage mauga atĩrĩrĩ nake Elija athire kũmetera kũrĩa Jeriko na Elisha rĩrĩa macokire akĩmera ithe ndikumwĩrĩte mũtigathiĩ nĩ tondũ Elisha nĩarĩ na ũira atĩrĩrĩ atĩ Elija rĩ nĩaumagarire nĩ tondũ Elisha we bata wake warĩ agaĩrwo kĩrĩa arĩ supposed gũkĩgaĩrwo nĩ baba wake wa kĩroho rĩ na arĩ mũgaĩre rĩ koguo ndangĩeciririe ũhoro ũcio wa gũthiĩ gwetha mũndũ ũgwĩtwo Elija rĩngĩ nĩ tondũ rĩu nyamenya akamenya atĩrĩrĩ maũndũ marĩa Elija arekaga rĩ nyina ino ndĩmeke ũmũthĩ na nĩkĩo reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwaga gũtũkia baba waku wa kĩroho nĩ tondũ hingo ĩrĩa warerwo nĩ baba waku wa kĩroho wathiĩ wa mũtũkia agĩkorwo baba waku wa kĩroho nĩararũgamĩte thĩinĩ wa kĩroho onawe harĩa wathiĩ nĩ ũthiaga ũgeka atĩa nawe ũkarũgama nĩ tondũ baba waku wa kĩroho nĩarekete atĩa nĩarũgamĩte na ndũ igua macambithia gospel rĩ nĩ arĩa matarũgamire wega na ingĩ ona ũngĩmoria rĩ matikona baba wao wa kĩroho na nĩ ũru mũno nginya mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri atĩ ũmũthĩ ũyũ wĩ mũtungatĩri na ndũrĩ na andũ ũra submit ndũrĩ na andũ atũma gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ndũrĩ na mũtungatĩri ũngĩrerera ũmũthĩ ndũrĩ na mũtungatĩri ũngĩtwo mwĩre atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maritũhire ũkaũnyitĩrĩre ministry kũrathiĩ mũndũ nginya angĩkũnyitĩrĩra nĩ tondũ rĩmwe reke ngwĩre Rosi maũndũ nĩ maritũhaga na reke ngwĩre kanitha cia kĩroho nĩ njũru tondũ rĩrĩa ũigua kanitha kĩroho mũthĩ no ihũre na nĩyo ũthomaga we nĩyo hunjagia nĩyo hunjagia na nĩyo ũthomaga no ndagĩkorwo ũtiri kanitha na ngwĩciria ona kwanyu nĩwonaga niĩ ndũrĩte kanitha-inĩ wa kĩroho ndauma independent rĩ ndũrĩte kanitha-inĩ wa kĩroho na gũtirĩ kĩndũ kĩũru Rose tareke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ũmũthĩ ũyũ kanitha wa kĩroho ũngĩkorwo ũtarũgamĩte tondũ ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ ũthiaga ũgakora tarĩu ũmũthĩ ũgakora ũmũthĩ ũrakũihũrĩte rũciũ Sunday wengĩ ĩroka ũgakora kanitha wĩna andũ igana kanitha wĩna andũ 3 ũkarĩa what happens nĩguo ũrigagwo nĩkĩ ndĩna ũira ũgakoragwo ũkarigagwo atĩrĩrĩ nĩ what happens nĩ tondũ wĩkĩte ũguo ũthiaga ũgakora atĩ kanitha wa kĩroho nĩ ta ngari no nĩ mũthenya ihũra rũciũ gathiĩ gakora atĩrĩrĩ rũciũ nĩgwetherera maretherera reke twambe tũcokerie andũ megũkũ mĩtambo-inĩ ngatho Bishop Gĩtonga arauga ndani sana ngeithĩria my son no mwĩre akinyĩre hau he hĩndĩ agĩthoe baba haya no mũthenya baba akĩnderete na nĩkĩ icio mũtirĩ mwahe tumĩte kũndũ kũraihu na Bishop mũndũ ũretwo Bishop Zack Destiny arauga falling from Kirinyaga arĩ kũrĩa Kirinyaga mũndũ ũretwo Eliud Kimani arauga bread of life mĩtambo-inĩ sana mũndũ ũretwo Agikaro arauga ndani kabisa mĩtambo-inĩ agacoka mũndũ ũretwo Harrison Ndung'u nĩ mũtungatĩri wa Full Gospel arauga following ako sawa mũndũ ũretwo Daniel Maina nĩ mũtungatĩri wa Pipeline ũcio nĩ mũrata kwa mũtũma nake pefa aya komoi aujagia kũrĩa gũgwĩtwo ndake akĩigũria kĩgongona narĩ gũkũ Thursday nyanjĩtĩtie kanyamũ na ndamũtwarĩra no nĩngũmũtwarĩra mĩtambo-inĩ koguo nĩ aragũthikĩrĩria thengio mũno mũndũ gwĩtwo Bishop Ngai ndĩramwĩta Bishop Pastor Daniel Maina no gũgĩkinya hau ũkĩona ngĩgwĩtĩte ũguo mũndũ ũreĩta Buthia John arauga power of God bless you my friend and Sunday school mate
even Pastor Buthia John. Ali Sunday school ya kanitha wa Pefa. Guy. Wale kaya bula dibe mono. Mundu retwo Jeff Mwangi ni ndakuona mitambo-ini urauga wikuo sana. Mundu retwo Lea Mureithi arauga endani sana. Mundu retwo Nash Nash ni sabiki witu munene muno na akiarauga akiri mitambo-ini sana. Ndiramuona Ngai wa muoyo amurathime na mwike maundu mega. Ndirona mundu retwo Eunice mitambo-ini Ngai wa muoyo akurathime. Ndirakuona mundu retwo Esther Kobla mitambo-ini ndirakuona Ngai wa muoyo akurathime. Mundu retwo Lea Mureithi onake akiri mitambo-ini Ngai wa muoyo akurathime muno. Ikaro o mitambo-ini nigetha tuigue horo wa fatheri na andu aingi kiria magite ni mababa na baba angiaga yeguo mwerekero ni wagaga etiguo pio mwerekero ni kwagaga. Ndirona no murakiingira mitambo-ini arauga tuned from Bahrain ni naku Bahrain ni naku Baharini ka ni naku Baharini gweciria no guku oguku Kenya gweciria guku no Kenya gweciria no Kenya sawa ikara mitambo-ini ya Sky Cable TV twi guku na mundu gwitwo David ni munabii ugienda kurathirwa bado nake ni ekaga ati no ugukimwetha na nikio akiri guku ona deliverance matikage guka ona deliverance ni agikaga tukigeta mapepo tukire na kiheo kiu na ni mokaga andu aria menamo nete dikonagia dikotomagira nginya kiria lini cia deliverance sad kurende thimo yakwa kihurite muno rume mathi page ni yakwa ni ya David Mwangi ni maguthie kana othe mathie kiria ma search man worship mukiruta mapepo ri nigo mundu uyu nigukoka ukamenye na mukani kwijithirisha nginya arahanda ikiri okuo ona ngirora mundu gwetwo Jakubu ri mundu gwetwo Jakubu ni nderaga nyina akamura utandu rake jaje kire nginya nguci cha Esau ri baba ndaguthie amenye ndire Esau andigire kirumi akenyina yake muratiro kamake natio kirumi ni ngugiku koguo irumi ciri okuo na maukaga niguo ndirauga ati umamenyaga ati andu aria mari possessed cikirio iheo ikire nyingi iria kenda agikora baba akwa akiro akire nacio tani neleke ngwira kugaitheirie ni ndamukerire na riu tari wingienda ri ingika atia thabari yaku na baba aku ya kiroho ri ona ngiao kugaithiri thabari yaku na baba aku ya kiroho niyo igutuma ugae Ngai nitareke ngwire ni moragia maundu make ni njaragia maundu maria njikite ni ndaumaga guku ngathie kesha twathia na Bishop Gitonga kesha tene muno niguo ndakinyaga gwake tene tarahura nguo cia kibathi nigetha thi hure nguo cia kibathi twathie kura kundu gwitwo Karogia kanitha ula igwa wa Karogia ni ndaguraga rangi wakwa ngakua ngekira bagi-ini niguo tugithie mission no ri ndakoragwo hoete muno ngamenya nikaro kia brown ya gwekira ngagura rangi wa brown na black riu nigetha kira brown ngone na rangi wa kumwakira kirato ni ndamwakagira kirato rangi Bishop Gitonga Bishop Gitonga oyo uka oyo ragweta sani ora aya ni ndiakiuga ni sani ya ni Bishop Gitonga to ujitira ke muno ona ministry ya Karwende menyitireire muno niguo ni nginya kwihotha ona riria twari kula Kasarani andu egutwo hunters ni kwihotha commitment ndangiaiguria kigongona wari wira wakwa kuigura thinacara thie hingurire rwimbo hure ite hindi riu ni kuhanda urahanda ni kuhanda ndirahanda nigetha nawe ukaga nigetha na ingaga waku ni gwikagwo uguo mwathani ni kuri marokaga uguo arokaga ni kuri wasa muthuri ona muthuri ongirete miaka gwetwa Bernard niguo na mutumia yo moja rwetagwo Milka and I thank God tondu kiria wahanda ni kiogethaga amen ni kiu ni kiondahandire kuri baba wakwa akiroho tondu nakinderete na ninginya muthi uyu ni na Bishop Gitonga ruti twatigana no tu communicate agi niguo anginjira na kaundu atarira mabati magita kuigana ndiaga gwika atia ni tondu ni njwite baba akwa akirona no nginya submit niguo nigetha riri ria ngai athie kimwambararagia na nyakanyambaragia ndagutia o muno ona deliverance ri
Ketongale mwaki twathiaga kuria karogi nĩ inyuĩ atigĩire wĩra ũcio kana ekaga ndo nginya ndagĩtigĩire sani yake ndona anangi ya gwĩka rĩ mũciari no nginya eciare no nginya eciare onangi ya gũka rĩ kanitha-inĩ onangi ũka ũmũthĩ akore wĩra ũrĩa ndutaga rĩ nĩegwĩtĩĩa nĩ tondũ ndagaire tondũ mũrĩithi rĩ endaga arere twana tũhana take na ũngĩaga kana okna kamwe gagũtũkĩtie rĩ ndũrĩ mũrĩithi haya Jehova ndakũrareke ngwĩre rũci nĩguo ũngĩrora thabarĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Naomi na Ruthu na no nyende nĩmerute mũno na maandĩko nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Ruthu erire Naomi niĩ ona angĩkorwo mwanake kĩrĩa mũthuri wakwa nĩarakuire na nĩ wakĩnjĩra njĩra atĩ ona ũngĩciara ũngĩ ũmũthĩ ndingĩkinya mĩaka ĩyo ya gweterera nginya akahikia niĩ no ritangĩka ndingĩtĩkĩra gũgũtiga nĩguo harĩa ũrĩthiĩ Ngai ũrĩa ũrĩtungata harĩa ũrĩkomaga kana tũrĩkomaga nja hau nĩyo ndĩkaga atĩa Ngai waku no gũtuĩka Ngai wakwa nĩ tondũ nyamenyete kamenya atĩ ũcio nĩwe mũciari ũrĩa arĩ nake nĩ nĩkĩo ngwĩrĩra ndakora atĩ kwĩna njĩra mũngĩtigana na mũciari waku mũtũrĩre waku wothe utule we waruo we wa thina nĩguo na ũngĩrora thabarĩ ya mũndũ gwĩtwo Ruthu na Naomi rĩ Ruthu agĩthiĩ gũcemania na Boazi rĩ tanjĩra ko ndarũmĩrĩire Naomi rĩ acoka kũrĩa aumĩte rĩ na nĩ ũrĩkũ warũmĩire marĩ atatũ Ruthu niwe warũmĩrĩire Naomi harĩ Orifa na ũcio nĩahũndũkire na ahũndũka na nĩkĩo ndĩrakora ngakũra atĩrĩ andũ nĩmariganagĩra ũngĩtigana na baba waku wa kĩroho no ũriganĩre ũrarĩ mũndũ arĩ na igweta ũrarĩ mũndũ mũrathime no ndagĩka ĩrĩa mwatigana tondũ mũtigatigana na njĩra njega ũkariganĩra igweta rĩrĩa ũrarĩ narĩo rĩgathira ũkaga igweta nĩkĩo ndakora atĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega tarĩu atĩ no mũthĩ nyina ũnjie ngiregia baba wakwa wa kĩroho no gĩtonge gũtũra etĩagĩra anyona akaugaga atĩ anyona tarĩ ũmũthĩ aigue gwĩciria ndagĩkota kũigua ndagĩkota kũnũmĩrĩra nariũ akauga na nĩma maũndũ marĩa marekwo ciama icio Ngai ũcio ũrahũthĩra ndungata ĩyo mũno rĩ akauga ũcio nĩ mwana wakwa na niĩ ndingĩrũgama njuge abana tondũ nĩma nake nyanderire na njĩra ĩrĩa kĩ na niĩ reke ngwĩre rũci nĩtwathiaga nginya mission andũ arĩa twĩnao ngona matiramenya ũgakora nĩ mandĩkĩra nĩ ikuha macini ciothe no nĩ gũgathiĩ gũcihura ciakinya kanitha-inĩ ũgakorwo watigĩrwo wĩra ũrĩ wothe na ndi nda complain na gĩtonga nĩ wakwĩre na ndarĩ akora macini icio atĩ tihure ciĩna gĩko atĩ waya icio cia microphone na ndia complainagi nĩ tondũ ndamenyaga kĩrĩa ndahandaga ũmũthĩ ũyũ reke ngwĩre nginya brother ya Bishop Gitonga ũgwĩtwo Mwangi arĩ mũhunjia mũnene kũngĩra no ũmũthĩ ũyũ aiguaga ngĩhunjia no we rĩu niĩ ndacokire na no nyendie athikĩrĩrie na hau arĩ rĩu akinyĩre hau agae rĩgĩa kũgũrũ kũu ndakwĩra hau arĩ Bishop Gitonga ndakarore atĩ reke ngwĩre na gũtirĩ kĩndũ kĩũru rũci ta kũnyitaga mũndũ kanjĩra atĩ brother yaku niĩ ndianyitire Bishop Gitonga tarĩ wa mũrĩmo wa kũrĩa gwitũ nĩkwĩra thoguo rĩ ũhoro ũcio rũci nĩ wa ma akoretwo arĩ mwĩhokeku kĩgongona-inĩ gĩakwa mũkũnginya kũrĩa mũciĩ piũ kweri nĩ akĩaria ona ndi ndathiĩ against na mũndũ ũretwo Margaret Mũngai arauga marũrũi tuned sana wĩra karibu sana na mũndũ ũretwo Naomi Waithĩra arauga ako ndani sana Waithĩra ndĩrakuona na mũndũ ũragĩtwo Jeff Mwangi arauga in sana mĩtambo-inĩ sana Ngai wa muoya mũrathime Lea mũrĩithi nĩ ũkũmũtigĩrĩire aca Lea mũrĩithi kũmũtigĩrĩire Lea akĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno na mũndũ retwo Nash nĩ etĩte andũ maiganona we waigua rĩtwa rĩaku Ndubi Simon ũcio ndinamuona Ndubi Simon ndũnamuona ndĩrona akiuga ekuo mũno arĩthĩka ũcio ndarĩ gũkũ ũcio arĩthĩka hena ũngĩ mũrata wakwa mũno Ngai witũ amũrathime etagwo Margaret Mũngai arĩ kũrĩa Marũrũi ũcio nĩ mũrata wakwa mũno wa Facebook na nĩarũgamĩte na nginya gũkenjeragia kĩmahoya Ngai witũ amũrathime na kĩmũhuko ona kĩra baba wake andũ twagĩcanagĩra last time nĩũra can you recall I can recall na ndire ndathie if you are
if you are recalling no athire yathire Rose tondu riri irakurenge kuratiriri thaa ici ndina ciana nyingi muno niguo nginya aria mari kiria arata kwa me Facebook WhatsApp niguo na ena andu aingi muno matwanginya uhoro wa Ngai toro ndige kuigura Facebook kiria WhatsApp yakwa na Facebook message ya Facebook ri no kona ne ngoretwo ngitumira andu aingi muno mandiko ndira bamenye uhoro wa Ngai na kurenge kuratire andu aria important thaa ici ri ti aria ndutite ni aria matare maramenya uhoro uriku niguo ndio twa tumagarie uhoro uyu mwega kuri kila mundu na ni okelia moroto wakwa ri ni gukinyira ngoro nyingi kugucia ngoro nyingi gucithara kuria niguo nona riu urete ri na nyoe what is right to do undu uria mwega gwika na ndekwenda gwika no werirwo na ndire kirambo ta comment umothe rabu akwirire niguo ndirarigwo kuria rabu ari rabu ndiramenya kuria ndirio umothe rabu ndirago ndirarigwo atire rabu ndirago rabu ro gitatatua umothe ndiramona makiaria na no wega rabu angikiaria tondu rabu nyakwete akuratire mwana uria wari mpotefu ri tithe wathire kumucaria niguo niwe waikarire thi yaikara thi akirora atire mathina maria aragerera niguo no ari kuria ko ndari kindu agaga kuria ri kwina deliverance niguo kuria kwina irathimo yakora ni maromboka ndino mboka na ndege no ni hoire ciana igathie ikomboka no igwa riu ri agiko andu arena irathimo no ni Paulo ugaga atia ni ndatwikire muthini no kuhitukira nie ri andu aingi magitonga na riu uguo ni wonera riu gakiwa atire una ke werutite moko-ini mababa wao ri nya aikare thi aite mucemanio arore aria atereire makinya na mwirore iturario horo wa baba wa kiroho turario horo wa baba wa kiroho ti baba yako musasi tuliuka baadaye riu turario horo wa spiritual father na riu nie ni ndakuire kanindi no kenjira atere ndo agitigire yo kenjira atere na handu hakira yo kunyitira ngekwira no githia hau kunyitirira muikara yo kimenyaga atucio tue baba waku wa kiroho no o uria turagitwarana no atuike ndagituika ngorie baba wa kiroho ndungita ku adopt twakiguira Biblia thini wa Jeremia ate mwathani ni woneanaga ti mundu wa ndekagirwo campaign niguo ti mundu ugaga akauga atirere ni ngwenda Pastor David atuike baba wakwa akiro no ni ndaugire gikiwa atiro ngiko ndukira baba wakwa akiro hori umuthi no ugethe baba wakwa akiro na ndigikia ukureithia niguo tondu nyingina ndakurege kurate kwena baba moru matikora matikiagira ciana na gutikiro kiuru ta muciari guciara wacoka watukate mwana ucio ndukumuongithia ndukumwekaria ndukumwetucerera ati ndu tuhuthu angi akinya kura ici nyumu nona niguo gore hau ndakigire gikiwa atirere kungikiara muruto ucio ri ndakaye gweka atia ndikirigwa kiwa atirere Rose ni wega mundu arore thabari yake na baba wake wa kiroho niguo ni tondu kira yutumogae na kira yutumothi kundu kuraihu niguo ni gutia ndungate yo Ngai akunengerete niguo ni umuthi ona konya barario Rose ate ginya tiga ma TV-ini ginya nja Kenya ngone ndiratumika na njira nene muno niguo heno ritangika ndingenegereti nema niguo iria thiini wa Bishop Gitonga niguo ni tondu nini ndagai ni wagaire ni ndagaire na nikagwo ni gwatiriri onake mundu gwitwo Apostle Peter ni ndimwendete muno ndana munyitirira niguo ni ari wa ni Ngai ya ministry mbere yake aya ni brother Bishop Gitonga na no nyende muthenya wa umuthi hau anyitire Bishop Gitonga tondu twene ndungata ya Ngai akonye kwenda kugaya na akonye kwenda guthi kundu kuraihu tondu ni reke ngwire ona korwo no kenyitithani rariri ngota kumurera niguo no ni njui atiriri Bishop Gitonga ni mureithi musasi akinderete umuthi na kani arete hari ari pio umuthi ni na mundu retwa Simon 68 ri arauga Monirovia from Monirovia kau ne ko mundu no Nairobi ino niguo ndirarigo no arauga atiriri ni aratwirorera o uguo wega Bishop Gitonga muthi niwe ukiri mitambo-ini we mitambo-ini utari ho heno ngi mucirika wakwa ndikani wa munetwo Kevin Kivuna afana dinamuona ajira town atwira God bless you aja following from town God bless you amen Ngai twamurathime muno Lawrence no amuona Lawrence Kahonoki Lawrence ndamuona Kahonoki Lawrence tunakutana kwa sali kwa Karen
Pastor Lawrence. Next si wewe. Tunakutafuta sana huku kwa Sky Cable TV. Wewe ni shabiki wetu wa maajabu. God bless you. Ndamuona mundu gere. Mundu leta Ndombe Simon. Ucio ndimuonete. Ndumuonete naguo ari horo mwega. Arauga atia? Thoma. Arauga atirere mundu gwetwa Ndombe Simon. Horo wa manyu heanwo. Fio. Ndiramwirorera ndi haha Thika na ndi Muini ngumukinyira atia. Nigukuhe namba. Utukinyire. Urenda gutukinyira. Mundu retwa Ndombe Simon. Uragituona. No ni tugugikuhe namba ya guku gwitu nigetha umenye uria ugugitukinyira. Na baba guo no arakiaria. Na mutungatiri. Arauga mwira njikie kanyamu. Murenda kamake. Njira ndo ikireka ndona nyajira ara mwira njikerie kanyamu mwenda kamake ndimuriganirwo na mundu retwo Ng'endo Teli ni uretwo ni mundu retwo Nash uke mitambo-ini redia Thumbi ni uretwo uka uigwe horo uri uri guku kwa Sky Cable TV na mundu uretwo Lawrence ni atutumira namba yake auga tayari we tayari guka guku kwa Sky Cable pio nigugwetha mathaa mangi ni ndona ni watuma namba yaku twina mundu retwo ndimwitaga mtume na no ndimwitaga nabii na kwena ungekweta Esther Cobra ario mitambo-ini ndio kwita Berlin ario mitambo-ini ni ndamona andu mekuo kwa uingi na ndirona mathaa maitu tari kunika maraunika mathaa maya ni ndirona uru Ndakete ata nini muno nini muno na no wega nigetha ngiki ati ni ukumera kuria uhunjagia no nginya ndimera ndimakimahe namba na yo takira baba waku wakiroho ri ni aukiga kirathimo hari muciari nima tona ingire muciari na ndina andu ingi ndirarera na ngora ni ndi mundu murathime na urerwo huyo pastor ako sawa asante sana no cio ni Lawrence urauga Lawrence ndakera muno Lawrence na uhaiye ucere kuria gwitu kiona tukorwo tuhana Tamanika ni uretwo ni mundu uretwo Simon 680 msom cute mwene kiruguya naye wi mwite na Bishop ni aria auga atia Bishop auga atia weka wega ni wewe ika na ni wega pastor Waweru ni ku appreciate good amen ube uma wetaka ndio kwa no ndake ukirorera mwana wake agia kwirorera mwana wake umuthi kani akuonete kuria mitambo-ini yothio no nginya ibuku-ini riothio no nginya nekumenya umuthi no nginya nyingire thank you ni wega muno inywe mwagitwirorera tabarira ya umuthi ya fatherhood understanding with fatherhood atire thina oro kambera tabarira-ini ya fatherhood iria tukutaragirio ati no nginya ukorwo na muciari wa kiroho baba gwe hoyes hari mari agikurutire no ni hari ungitwitaga spiritual father onake no wa muhimu na by the way spiritual father no akorani ni how haiya wekote wagira thiini wa nyumba ya Ngai ri kwao ni kuri na kirathima ni kuri na kirumi gwicira kirumi kiumaga ko kiuma hari baba ucio katare baba aku akiroho koguo mundu agietha koguo amutia ngurie koguo baba mundu agietha baba ri ethe uri utari murumani riu ni ukuringana uria ohetwo no ungiikarania nake na njira njega ri na nyurahitia mauta make na kuruma reke njoke riu mwena uyu coka mwena ucio kirikagiriria ri no ni uyu ni kuri mababa moru mariko tiwo ngiugire mari na mafunjo ona ngime nginya wiru matanda nginya kugaya reke okauma thiini wa ministry utuike ati umuthi ni wagia na ritana tondu bara iria ya guikiria kuria ngiri we ni uraigua fiu ume kamirika na mwito wi thiini waku na ni uraigua fiu kupasuka no riu arakwira bado haujakoma nigetha riri agutue ngombo akuhuthagire niguo guthiaga Ngai riu sorry akuhuthagire akebaidi nawe baba uyu no riu ihinda riaku we waigua ni riakinya ri ndui no age ku understand Tobe uthikiriria no age ku understand ati ihinda riaku ni ikinyu no we ni uraigua ni ikinyu ungimweherera no urumwo okeria mwiroreri ndongerumika
tathikiriria ngwire ni hinda ni ngai ukinyanagiria mahinda ni ngai ukinyanagiria koguo ngĩigua pio wina mwito na muciari ucio nyarega gukurekereria kire wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ we wagĩrĩirwo nĩ kũruta thabihu ya gwĩtigithũkania nake ucoke umagare tamatarĩrie nĩ thabihu ya style ĩrĩkũ no kũruta kũ no kũrutĩra ũ gwĩkaga atĩrĩrĩ mũndekaga ũguo kĩongona kĩu rĩ nĩ tugereke kĩrĩ mũrathime thĩinĩ wa kĩongona-inĩ kĩu o thĩinĩ wa kĩongona-inĩ kĩu rĩ nĩkĩo mũndũ ethaga thabihu ya kĩrĩa ndũĩ tugaga o ngombo no ũhoti wayo kĩrĩa Ngai ũkũhotithia rĩ ĩkĩra thĩinĩ wa bahasha we no we ũĩ nĩ thiri yaku na Ngai ũkũruta o harĩa nĩgetha akĩhoya akĩrathima arĩa angĩ akũrathi kareke ngwĩre rũci na ũthikĩrĩria ndakũrĩa ngĩkũra atĩrĩrĩ nĩ matarĩ mamenya kwamũkĩra irathimo ndũngĩamũkĩra ũguo tũhũ mũndũ ũgwĩtwo Esau nĩgetha arathimwo nĩ ithe rĩ erirwo ndĩrenda ũthiĩ enda ukanibidie ulitengenezea chakula nikula nishibe na mundu ugwitwo Jakubu ri nyina akimenya uria baba era Esau agithia magithondeka irio Jakubu agithia kirathi ni tondu muciari ari kuria kahunda ri no nginya atige nyarathima riu mundu ethaga thabihu yako ni secret yaku na Ngai no kira mathanda biwe no ri ndathi kurera thi wake tondu ari kurekereria kirathimo ndari hindi ngicoketie kirathimo kiriko na nikio na atirere mundu ugwitwo Jakubu arathimwo ri Esau okendu atirere no uma na ningi murathimire na ndingikimwite irathimo irathimo iticokagio warathima ni warathi ni warathima koguo uguo no uthiaga so mwiroreri nditagwa Pastor David na ujigia Kariobangi kanitha wetagwa Emmanuel Worship International Ministry de are opposite PCA hakuhe na Landmark koguo kuria guothe uriri ndakonyita ogeni ungenda kunyonani ni yohanagira na ni namba yakwa ĩrĩa ngĩyohanagira na namba ĩno ĩkĩra M-Pesa namba yakwa nĩ 0720 661 909 ole ngĩjokera nĩ 0720 661 909 koguo ungenda kunyona ungenda kunginyira ungenda ukagutucera kanitha-inĩ no uthire na mbeo na Ngai ya gukonia kumurathima koguo rathimo imuno Ngai witũ amwĩke wega na mutie mabamala mwina mamakĩroho na Ngai ya kumutwara kundu kuraihu amen thank you muno mwirori wa Sky Cable TV twenda gugutigana thayũ wa Ngai na gĩkeno na gĩtĩo gĩake ni tondu ni Ngai ũrĩa ũgitagĩra mundu maũndũ-inĩ mothe niĩ njĩtagwo Rose Praiser Ngai wa mwa kũrathime tucemanie rũciũ na twaumĩra haha kwĩna gĩbindi kĩngĩ kĩroka kĩa Burudika na DJ Party ũikario mĩtambo-inĩ God bless you amen timodo gwetwa star. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. Motivating and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.